kodora mbatara mundu gutira approve kindu gigwitwo roni ni tondu we mwenyewe nowe urakoro ukiihuriria roni ru na kodi ratumo thiini wa thimu yaku urabatara guarantors star 531 hash nigetha maundu maku makoro makiingira. Hiyo gita imepotea kwa nini? Ulikuwa umezima. Gita ipo. Tusaidie mtoto wetu na nini? Tuweke ni live Facebook. Tumeingia. Lazima niambie please. Hi Tess, how are you doing? Fine. Uko fiti? Uko fiti. For the first time ukinya guku ni twagwetha muno. Thada tuhujirio. Nikiondoka. No tondu Jomo ndarigwa mugambo waku. I want to surprise him. Ndio na tutiraruga momuthi. Auntie Fide uria mwe muno retagwo Auntie Fidelis Wanganga. Mashabiki mamwe Fidelis Wanganga. Mwene uyu tumwitaga Auntie Fidelis. Niendete kigoco muno. Koguo umuige kuo tai umuige umuno no muthi. Tuhonokie. Muthi tukenerie mutumia. Tutire kuma tuingire guku ndari asimairu. Please. Tuthondekere muthenya wa mwena uria ungi na mashabiki maitu mare mendete kanitha. Githe tiguo? Karibu twende sana. Kagore. Twakana. Ndio igwe. Ubutha gutire kwaria. Tuthi. Muthi na ndiraria. Ona yakwa na Jomo ni twahoria. Gutire ihoni. Ni twahoria umuthi gutire ihoni. Ni twahoria. Muthikirie gutire ihoni. Gutire kwaria ni twahoria. Tutire gwikara ni mai. Haya. Kawigue maundu. Mahoya makwa magukinyere ngoro iria hejeku ndunginyarara nyota yakwa ibataro riakwa nie hanane nawe mahoya makwa magukinyere ngoro iria hejeku ndunginyarara nyota wakwa ibataro riakwa nie hanane nawe we udue tawe Jesu udhodeke we udue tawe Jesu udhodeke riria do manyona magakuona Jesu udhodeke Daddy. Yone na uti mwathani wanyimira Ngai. Yone thauti Ngai. Mahoya makwa magukinyere ngoro iria hejeku ndunginyarara nyota wakwa ibataro riakwa nie hanane nawe mahoya makwa magukinyere ngoro iria hejeku ndunginyarara nyota wakwa ibataro riakwa nie hanane nawe we udue tawe Jesu udhodeke riria do manyona magakuona Jesu udhodeke riria do manyona magakuona Jesu udhodeke
uthondeke rĩrĩa andũ manyona magakuona Jesu uthondeke rĩrĩa andũ manyona magakuona Jesu uthondeke rĩrĩa andũ manyona magakuona Jesu uthondeke uthondeke Ngai Igua thauti Tiga inegene Gospel tiendaga inegene rĩu. Karibu sana mundu wetagwo Claire Karanja, how are you doing? Mary Mawindi, how are you? Mundu wetagwo Fatuma Muthoni, na kuona tena sana. Na kuona unasema hiyo ni sauti. Bethwan Waithaga, how are you doing? Derrick Kuria ni aje? Shiko Paul Lucy, na kuona tena sana. DJ Kadei Junior, watu wanasema you have a very nice voice. Thank you. Sweet. Hata Fidelis ameshangaa. Anti oraigua atia Ngai mwathani. Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe. Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, twakinya irĩma-inĩ twambatanie nawe. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Kũnyamarĩka gwaku. Umekunywa Brufen? Iko ndani. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika ũke ũnjuge maĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, rĩu oya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika ũke ũnjuge maĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, rĩu oya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Watu wanaona wanakuita Minister Tess. Aya. Thutha ũyũ nĩndĩrarigwo nĩ maũndũ maingĩ. Aya. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ,
kunyamarika gwaku gukamukinyira. Noma sana. Bururi wa Juda na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova nirimenyekete ni gituro kia hinya na kihingo kirumu aria matonyeraho Jehova kamahitha. Bururi wa Juda na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova nirimenyekete ni gituro kia hinya na kihingo kirumu aria matonyeraho Jehova kamahitha. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Ni kureka Hadi ripuzi ritwa riaku ate neko Ninethiaga bara mitino egekeka nigathie na ngainuka ni ndoiga ni wega ti kumenya kwigita kana kwimenyerera no ni ritwa riaku Ngai rijikaraga ikuhi. Ninethiaga bara mitino egekeka nigathie na ngainuka ni ndoiga ni wega ti kumenya kwigita kana kwimenyerera no ni ritwa riaku Ngai rijikaraga ikuhi. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Ebe Ngai ayo ni show off. Enda umefanya facial. Utafanya facial? Mtanifanyia. Hapa sauti ya Mugithi ya Ivezani, watu wa Mugithi mufuge radio. Ate Jodo geikuruka uguo wakinyane merimo Ngai wanagitera tere ya momitoko isheranga gotuko tiate ditoraga thi okoria korwarago no ni ritwa riaku Ngai rijikaraga ikuhi. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Jehova ni wega ni ndoiga ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Jehova ni wega ni wega ni wega ni kureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Aya. Alafu Mungu anachagua tu vitu zile smart. Ona vile uko msupu na sauti. na wewe je? Hapo mimi ananirusha na huko. Anakuja na kisauti kibaya. Yangu si mbaya. Si mzuri. Uchague maneno. Hapana. Takuvuruga. Kuvuruga nani? Hapa kuna watu wameokoka. Wewe ni mambo ya dunia. Jesu nigenaga ni wendo cio waku
ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarekene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa tabuthaga Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarekene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa tabuthaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Wow. Mwahoria mũthiĩ. Rĩmwe nĩnogaga na ngagĩa na nganja ona rũgendo rwaraiha nĩngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesu mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mũthenya ũgũ kwĩna ndaimono nĩ ciainũka twathahia kĩgongona gĩathĩrĩrĩka no nĩ twatheria gũtheria nĩ Gĩathĩrĩrĩka twakĩtheria mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ai. Tuongeze sauti, wanasema instruments. Mimi nasikia. Watu wa YouTube amsikii, Facebook amsikii. Masikia ndio hizo. Rosie Jenga kademo tabure Facebook. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa nĩngereire. Sokera rĩngĩ, sokera. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa nĩngereire ingĩgakinya handĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ndĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunyũkĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngekĩrwo wĩra kanua. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa nĩngereire ingĩgakinya handĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ndĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunyũkĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngekĩrwo wĩra kanua. Kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga njĩre nĩ atuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Kuma mũthĩ mũngĩkaigua ngĩruma na mũkanjĩta Senji mũthĩ nĩ ndahonoka wa maheni maku niĩ ndanehingĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ
gutura jaya itora ndonaga muthenya wake ngoria riu gwake niki ni ndanehingira nyumba ngarira ndina ruo ndona ria twaturaga nao ngona gutire ngai ngoria baba ninginyare gutura jaya itora ndonaga muthenya wake ngoria riu gwake niki kirio tare ni gukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga njire ni atuganaga bata no kugia na witikio ire mashimomoke ruwa-ine ndugitura ringi kwi ngai wayanaga kirio tare ni gukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga njire ni atuganaga bata no kugia na witikio ire mashimomoke ruwa-ine ndugitura ringi kwi ngai wayanaga hiyo ni sauti watu wa Facebook leo hadi nyinyi mumeamua tu support hata kwa test praise nire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga nire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga nire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga tuge nire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga okay uko na sauti tamu gai ya mogithi ndege korona ona hana toire atari mwana miaka mingi ruo-ine agwetire agikwihoka nawe ukihokeka hana toire atari mwana miaka mingi ruo-ine agwetire agikwihoka nawe ukihokeka ndire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga ndire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga tuge ndire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga tuge ndire ndona mukwihoki agiconoka onare hende ciothe akwihoka we ni wihokekaga ona ngaru ya ndangithogora hapa hakuna wapi dulu ona keoni not now not today not tomorrow muthene korera withi njega muno kurayama kundu andu arega mathiaga nyimbo na gikeno cioire kuo Jesu ni akumagio hindi ciothe withi njega muno kurayama kundu andu arega mathiaga nyimbo na gikeno cioire kuo Jesu ni akumagio hindi ciothe magakunjurirwo hema njeru yambo igoro riao ni Jehova tondu agakenera wira wake na niurumate ogwa shaitani magakunjurirwo hema njeru yambo igoro riao ni Jehova tondu agakenera wira wake na niurumate ogwa shaitani tacokera rĩngĩ akapela ĩyo
Withi njega muno kurayama kundu andu arega mathiaga nyimbo na gikeno cihoire kuo Jesu niakumagio hindi ciothe magakunjurĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondu agakenera wĩra wake narĩo rumate gwa shaitani magakunjurĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondu agakenera wĩra wake narĩo rumate gwa shaitani. Tuinukei. Hatire comeback. Hakuna comeback. Atirere Abu Goja we Minister Tess. Yes, Joy. Yes, Minister Joy. And Reverend Jomo. Na Reverend Jomo. Yes. Dida kuona gumenyerete kuona ya muizira kuona kwali utko. Shoro. Sawa. No sawa. Hi. Gai. Yukeni. One thauti. Iyo tutina miario mingi. Ni ndaigua ngoro yakwa irikirite. Tageria riri na kapera kamwirite mohoro tondu ndirenda atoni mambe macoke ringi ndirenda tombe tuthie mohoro wa Fidelis na Fidelis aranjika atiriri Fidelis areko ndari gutire mohoro anjiko Ngai aigua mundu umwe afu ni aramenya ginya ku control mic ndika no notice ni areherera microphone vokosi tita kabuda ukaga kamenyitirira ogua ametanuke agwa ni akabunito wow tathondekera akapela ukiinira Inoro FM aroko no ni jingo yothe Inoro FM ugene mutare kana wine yaku akapela ukithondekera kwa Inoro iyo niwe gututwara thiini wa mohoro by the way ni thaa kenda Ngai atuthondekere akapela ngoja baba no si oraina idogo tu nikiarathukiria Minister Tess tuthie riu Inoro FM mucie wa gukena ugenda mwago shera Inoro FM igenda musene shera thiririka twambiririo guo wakinya musene uge thiririka wakinya mwago uge kuihuria wakinya musene thiririka mwago kuihuria no ngirio ni thiririka no post ni ngugwikirira kinya musene thiririka wakinya kuihuria haya Inoro FM mucie wa gikeno ugenda mwago kuihuria ugenda mucene thiririka bakadra mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho mohoro maitha riri ria thaa kenda ciro ria ugumeire ndagitari Anthony Muchiri ari ta mwikuirwo munene ngero-ini ya kuragwo kwa muhuri biashara Susan wa Njiro Karuku tariki 26 mweri muhituku yawete mwerekera thutha wa mwari wa nyina kwiyumiria na kuga niwe wa muragire Muchiri noria ni ndagitari wa gikiro kia intern mwena wa Naivasha eyumiririe muthi uria ndagitari ucio oragirwo na kuga niwe wekite giko kiu no thutha wa kiumia kimwe mwari wa nyina nake agitherenda kuri maobitha autwiria DCI akiuga niwe wari mugeri ngero ino mwandiki witu mwena ucio wa Naivasha Aningigi wa Nyamu ni ararumanirira na cira ucio Veronica Muthoni eyumiritie kuri maobitha a uthuthuria na kuga niwe woragire muhuri biashara uyu na thutha wa kurugamio bao-ini igoti-ini ria Naivasha mbere ya mucirithania Alice Towet riu ni akanite thitango eno. You have been charged with manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code. Particulars are that on 26th of December 2025 at Naivasha Township in Naivasha Sub-County,
you unlawfully killed Susan Wanjiru Karuku. Mucirithania Towet arutite mwerekera wa mwikuirwo gucokio rumande nginyagia tariki 27 mweri uyu riria mwerekera wa kana ni kurekererio na bodi utanyitwo gukarutwo. Koti itaitisha kwanza ripoti ya probation kabla haujapatiwa mwelekeo ya bond, na kesi yako itatajwa vile umeelezwa koti nambari 8 hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza, ambayo koti hiyo itatoa mwelekeo wa kesi. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Arutwo aria mararikirie kirathi gia form 4 mathukuru-ini ma secondary na maraga kugia na mweke wa kuingira mathukuru-ini ma university ni mathingatitwo kuhimbiria kothi cia moko. Ni kugerera mathukuru ma wiruti wa kothi ici maria mari matura-ini na niguo mathayo na ugi wa kumahotithia gutura mieke ya mawira guku bururi-ini gwata nja ya bururi na ritana riri rikitio ni aciari thukuru-ini wa Kagoto uri mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Toria Robert wa Maina aratariria. Kothi cia moko kwa ihinda ria miaka 3 riu ya thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikihurirwo marebe na njira nene ndeto iria iriukitie mathukuru maya matura-ini. Aciari thukuru-ini wa kothi ici wa Kagoto Technical uria uramatagwo ni thirikari makiuga guku ni kuo cabi njeru kuria aciari aria ciana ciao itanegatira tigiti wa kuingira mathukuru ma university. No tongerwa thiini wa bururi ona nja ya bururi andu aria merutite wira wa moko kana aria merutira wira wa gucinirira, wira wa mechanic, ona wira wa kuruga, ona wira wa guthondeka nguo, wira ucio wina mbeca. Koguo muciari we wi hau rehe mwana waku erute kothi, na kothi ni uratwara mwana nginya kamutwara thi cia kuraya. Kothi ici ikigwetwo kugia na maciaro manene kuri aria maraumagara gwetha mieke ya mawira mabururi-ini ma nanja. Ndeto iria irathie na mbere na kuguciriria aciari aingi. Kama wazazi nimeangalia before mwanafunzi aendeleze kozi yake, nimeona ni muhimu kwangu nilete mwanafunzi aweze kupata skills hapa Kagoto, kwa sababu tumekuja kuona Kagoto wanaofa the SIDAC, of which hii SIDAC ilianzia kwa CPC, wanafanya practical daily 90% practical na 10% theory. Kiumia githiru ari guku mucini wa Naikuru, President William Ruto neranire mubango wa thirikari wa gutigirira ona aria makoretwo makirira kothi ici matare na maratathi ni meguthingicirwo ni thirikari. Ndeto ino ikiamukirwo ni aciari aria gukinyiria riu mahimbiirie kothi ici. Kothi ici cia moko cina faida kuri ciana tondu wa mbere ungirora ciana iria irakorwo ikiumagara na nja wa bururi angi mathia matari na kothi mangionania ati ndina karatathi gaka ni ndathomire kothi fulani no na karatathi kau ona umagara na kou ni ekuhota guthi kurihwo wega, koguo kothi iyo igakorwo ni iramuteithia. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kagoto wodi-ini ya Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Kungi na kuo mudrumi omwe ni aramakire igoti ria Wang'uru Kirinyaga thutha wa gwitikira mahitia ma kugucia bangi. Brian Macharia ona kuri uguo arerire mucirithania wa igoti riu Martha Opanga ati agucagia bangi yo niguo muhotithie kuingata nyoni cia kwelea iria ikoretwo ikinyarira arimi migunda-ini ya mucere. Macharia anyitekanire na mithogoto 9.5 ya bangi iria etaririirwo muigana wa ciringi 960. Ni arahurirwo fine ya ciringi 10,000 kana kiho kia mieri 6, no araheo ihinda ria thikũ 14 gucokia cira riko. Ulipatikana ukiwa na rolls ama misokoto 9.5 ya cannabis ama bangi yenye dhamana ya shilingi 950 ambayo ilikuwa itumike kwa maneno ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Kama nilifanya makosa sitarudia tena. To be sure noted, 10,000 shillings fine and deserves 6 months. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira iguitherana wega ikihanda thaa 10 hwaini. Wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School Kahuro Sub-County kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Atwarithia ngari ona nduthi hamwe na mĩciĩ-inĩ nĩ magĩte na ihũmuka thutha wa thogora wa maguta kũgwa. Kũringana na rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ EPRA, maguta ma betũrũ magũte na ciringi 2 oro rita, maguta ma tawa na ndithũrũ ciringi 1 harĩ oro rita. Gũkũ Nairobi betũrũ rita 1 ĩrauma ciringi 182, ndithũrũ rita 1 nĩ ciringi 177.47 na maguta ma tawa nĩ ciringi 153.78. Ngorono ya wonjoria. Mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩtie mũbango mwerũ wa thirikari wa Nyota Fund ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrugũria ituri ngũrani nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Remaranĩri na ceceni hakuhĩ na wa Inoro FM kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte kĩmanjĩka kĩa ciringi 22,000 nĩ ikũmahũra njeki harĩ kuongerera indo iria mendagia biacara-inĩ ciao. Robert Wamaina mwandĩki wa Naikuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Kĩgĩna kĩerũ kĩa Nyota Funds nĩ gĩthiĩte na mbere na kũingĩra thimũ-inĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa maikĩtie mahoya ma kũheo mbeca ici na iria irathiĩ na mbere na kũingĩra thimũ-inĩ ciao. Naitwa Regina Naingisa, niliapply Nyota, niko na boutique, so itanisaidia kuboost business yangu. Niliapply tu kwa simu, alafu nafuata tu vile wanakuelekeza. Nimepokea 22,000, nimesema baada labda ya miezi 4 tutapata hiyo ingine. Nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũrwo nĩ mwoho wa mũng'ethanĩro ĩndĩ kũrĩ arĩa maramũkĩra mbeca ici na makoretwo na biacara nini, makiuga nĩ mbeca cia bata iria mekuongerera kĩrĩa customer ciao ikoretwo igĩtia na magakorwo matirĩ na indo icio. Majina naitwa Richard Chepkien Simeon. Nashukuru sana hii Nyota Fund kwa sababu kazi yenye nilikuwa nafanya kazi ya kushona. So now nimepata capital kidogo, nitaongeza machine na kenye itabaki hata at least nikanunue kakuku ndio niendeleze hiyo maisha. Mũciĩ wa Naikuru jamanĩtie na anake erĩ arĩa mendagia nguo cia mũtumba makiuga mbeca ici irĩ na ithenya inene igũthinga biacara-inĩ ciao. Jina ni James Mwangi. Yangu nataka kuboost yenye nilikuwa nimeanzisha. Kuna kazi nafanyanga ya kuuza fabrics, manguo. Sasa nitaenda kuongezea tu. Kwa majina ni Edward Kimani. Taongeza stock ya kenye manguo na viatu. Pesa si ati ni deni, ni pesa wametusaidia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, ngorono ya wonjoria kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na macino matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Thank you. Rĩrĩa twambe tũcokererie mwena ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo kũina na mũndũ wĩtagwo Tess Praise. Na of course ũngĩkĩenda kũmwona kũrĩa mwena wa TikTok, kũrĩa mwena wa Facebook wĩtagwo Tess Praise. Githĩtigo? Kũndũ guothe njĩtagwo Tess Praise. Tess Praise. Yes. Tess Praise. Yes. Utafanya facio? Ni ndenda rĩrĩ ũnyinĩre cia nĩ ũyũ favorite yakwa ũkĩina nyendete irĩkũ ũkĩina? Cia Rose Muhando. Ũnyinĩre cia Rose Muhando. Okay. Na wambatire o ũrĩa wambatĩraga. Okay. Tuthiĩ? Tuthiĩ. Twende watu wangu wa instruments, watu wangu wa guitar. Na Tony ũyũ mũrutire kwa ũyũ wa keyboard. Ũtũhũra nake dance. No athiĩ kanitha rĩ ekĩra tukuo twa kanitha. Rĩu karade kare mbere. And the band watu wanasema watu wa guitar ni wabaya. Turithiana na inyuĩ dance.
Haya. Rose Muhando. Rose Muhando. Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Gai. Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalivari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Nani asimame badala yako Baba? Ninajua Yesu anipenda mimi, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Hey, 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 hey. Nilipokuwa kwa shetani niliugua, ndugu na jamaa zangu walinitoroka, lakini Yesu wa huruma kanihurumia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Baba, Baba nani asimame badala yako Baba? Baba ninajua Yesu anipenda mimi, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Wewe unanieka live nikizubaa wewe. Baba. Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalivari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Baba, Baba nani asimame badala yako Baba? Baba ninajua Yesu anipenda mimi, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Gai. Aha.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Ngoja usikie sasa. Ngoja usikie. Wekelea mama, wekelea. Macho yangu yamedhofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana si adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, kanisani pamoja, Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Nibebe, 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 nichukue unibebe, Yesu unibebe, nibembeleze, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. What shall we can we do? Mogora dange tokora atire o bambam. Tire o bambam. Mungu angalia kunena kwangu, na uisikie sauti ya kilio changu. Moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili yangu wa mateso yangu. Nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa watu wabaya. Fanya hima unisaidie, nibebe. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Tumeshtuka shtuki sisi wote. Garo yare no. Moto wa kuotemba litakotes praise. Okulo Jehova, okulo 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 okulo Jehova, okulo. Okulo gaida hotago. Okulo mo gidinere. Omako jachien gibande orundo rundo. Onyono gitiende okulo. Omako jachien gibande orundo rundo. Onyono gitiende okulo. Omako jachien gibande orundo rundo. Onyono gitiende okulo. Okulo Jehova, okulo Jehova, okulo Jehova, okulo Jehova, okulo. Toikira Ramogi kidogo. Takwira. Ramogi. Soke udara garo yaro sio bwana age.
Okulo, okulo, Jehovah, okulo. Okulo, Jehovah, okulo. Okulo, Jehovah, okulo. Okulo, Jehovah, okulo. Apo tiga waiguenge soka guthoma kanitha kwanyu warikia kigocoka inuka Uria riũa rĩrathaga na hinya mũingĩ andũ magateguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguoyo ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kahotie gakambata kahonie huku tumezubaa sisi wote tũraina nginya thaa thita cia ũtukũ atĩ wa Macharia arona na kanua ndigithiai mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ ũrĩa ũgatĩĩa rũciũ ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũnyararwo rĩa kerĩ nĩ kũmenwo hamwe na kũhũthio hĩndĩ ĩyo mũndũ nagatatĩirwo nĩ Ngai ũrĩa woimire kwanyu tiguoyo ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kahotie gakambata kahonie atĩ kwĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra rĩa mbere rĩtagwo kũhũthio kũmenwo na kũnyararwo rĩrĩa wĩikarĩire ihiga rĩa kũnyararwo gũtirĩ mũndũ wonaga ta wĩciragia ũhũthagio kamenwo no gathinĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa thĩna ũtũmaga mũndũ onekete mũkĩgu ũrĩa woimire kwanyu tiguoyo ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kahotie gakambata kahonie Ũrĩa riũa rĩrathaga na hinya mũingĩ andũ magateguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguoyo ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kahotie gakambata kahonie gĩbungo kĩu kĩa mahiga matatũ nĩkĩo ndĩrenda gĩbungo kĩa mahiga matatũ matatũ kwĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ ũrĩa ũgatĩĩa rũciũ ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũnyararwo rĩa kerĩ nĩ kũhũthio hamwe na kũmenwo hĩndĩ ĩyo mũndũ nagatatĩirwo nĩ Ngai ũrĩa woimire kwanyu tiguoyo ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kahotie gakambata kahonie Just praise, twende sana mama, twende sana. No kauga. Ay ay ay. Ay ay ay.
watu wa Facebook live leo Daudi ni atumire adamboto yake matware mashakaya make kwe Hanuni makinya kwa Hanuni akemanyithithia na akemejithia deru shao mweno mwe. Daudi ni atumire adamboto yake matware mashakaya make kwe Hanuni makinya kwa Hanuni akemanyithithia na akemejithia deru shao mweno mwe. Haria washonokeire Ngai agocokieho na gitio kinene makugere ngemi hindi onderu ciaku cimerete o ringi aria makwenjithirie makwinamirire. Gotihana kuiyurio muthe ngacu ino no ihonoke ndaimono cingatwo. Daudi gworocio nĩinamire ngoro na gĩtua matua mako rĩrĩa athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere o rĩngĩ harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugere ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete o rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩnamĩrĩre. Leo nimewezwa omothio na nitikarira thĩ ndĩrorere Ngai he mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩaciririe Ngai andũ magwĩre nĩ aragũthundũra. He mũndũ ndĩramenya he mũndũ ndĩramenya he mũndũ ndĩramenya he mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩaciririe Ngai andũ mangwĩre nĩ aragũthundũra. Harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugere ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete o rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩnamĩrĩre. Egua Ngai turathomera mathako hau bamba mwana michezo timu ya Chelsea kuhotwo nĩ mainũke twarĩkia so harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugere ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete o rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩnamĩrĩre. Harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugere ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete o rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩnamĩrĩre. Ni noma si noma noma si noma 1 2 3 camara shwa we tukikara ũguo mũthĩ tũtigũthoma mathako na tondũ ndĩrona ũmũthĩ tũkĩhũthĩra microphone ĩno yakwa tondũ ĩrĩa ndĩngĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo mũgũre harĩa ũguo kana tukorwo twamĩthondeka. Test praise, thank you so much. Turacokereria andũ a Facebook live wananiambia kwanza ati nienda nikafanye facial na rudi tuache tufanye facial Aba tuthikiririe mohoro na wiretu muthaka muno wetagwo Mugure Nyabedi muhe ndagika second time ũguo nigetha akorwo yaharirio. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana na wĩtĩkio. Mũciĩ wa tuginotana. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo Inooro FM. Nĩ tuva wa mathako
Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Nguthi ya bururi mwena wa Nyarari uthaki-ini wa tennis Angela Okutui ni arabatara kwirutaniria makiria angikorwo ni agakorwo akiona tigiti wa 1 kwa 1 hitaitano-ini cia Olympics mwaka wa 2028. Okutui thutha wa betika cia the weekend thirugo ku Nairobi akihotana mwena wa guthaka ari weekend yo singles na doubles ya thaki eri kwa eri. Riu murugamo-ini wa the kiama kia ITF arugameire namba 476 Angela Okutui wa miaka 21 higo ya Olympics mwaka wa 2024 agire mweke ni gukorwo ari nja wa thaki 400 ega thiini wa thi undu uria atangenda ukorwo ugicokera rita ringi. Na kio kirabu gia KCB kia iretu muthako wa volleyball amabikire ngucanio cia KVF cia Kenya Cup na mururumo munene itanya riao ari gutetera utorania wa mwaka muthiru rucini rwa umuthi makiguthanyira cia kirabu kia A+ na seti 3 gwa gifugo. Uhotani uyo uma wa point 25 gwa kenda 25 gwa 11 na 25 gwa 14. Uyo ni coach Javed Munala. We have had a good start for this Kenya Cup. Remember, we are the defending champions and so far we have started very well. And we are hopeful that on Saturday also we are going to win, so that we come top on our pool. First of all, I use the regular members of KCB, then I introduce the young players of the team, and they have performed very well and they have shown great improvement, giving strength to KCB. Kahidaine gaka kirabu kia arume gia Chema Mariki Harona Eldowaza akuna nao Trail Blazers megucemania na Biraru cia bururi KDF akiharo-ini kia Nyayo Gymnasium. Na ja wa bururi tumureke muhuhu na wa thama na thuguri ya thaki itaro-ini cia ruraya akura kirabu kia Atletico Madrid riu kiratanya kumugucia muthaki kiro kia midfielder kuma Brazil agithakira Wolves ya Gomez urori no kurwa miaka 24 ari guthinga ithenya riria Conor Gallagher aratigire athamira kirabu-ini gia Tottenham Hotspur. Na kio kirabu kia Everton nikiaraneirie na kiria kia Fenerbahce kuma Turkey makenda motungata ma mugwimi wa bao kuma Morocco Youssef En-Nesyri kuria miario irathie na mbere kumenya kurekererio na njira ya ngombo akana Everton mekorwo makiuthira pound milioni 17 kumugucia. Agi marabatario ni motungata ma muthaki uyu ni kirabu kia Nottingham Forest no ende wedi wake ni guthamira Everton Hill Dixon Stadium. Muthia kiama gia kuramata gabira thiini wa thi FIFA riu maruga mukirite makiria ma mahoya ma mashabiki milioni 500 makenda gukana kinya bitika-ini cia World Cup ona thengia wa dereti egie thogora wa tigiti ici kuhiriria nenda-ini cio kinyaniria. Mashabiki aya mari akuma mafururi kana mafururi 211 kuria FIFA inyitagwo baru ni ameba. Akeri ga kiumia giki aririo FIFA marahingire mirango ya kuoya mahoya maya akuria riu mashabiki aria makayukia tigiti ici makamenyithio tariki 5 mweri ni ukite wa February. World Cup igathaganirwo mafururi-ini ma USA, Canada na Mexico. Mashabiki maria meyumiritie mari aige kuma mafururi-ini ta Germany, Ngeretha, Brazil, Spain, Portugal, Argentina orodomwe na fururi wa Colombia. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie jeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Thank you. Gatho cia mwanya muno makirene ndo wakoro twaranite na ithuĩ wega muno makiria. Watu wa Facebook live naona mnaniambia wa Masharia usirudi hapo tena kama hujafanya visual. Namaliza kufanya. Acha nikuonyeshe. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Nawe gatha ici kumenyithia horo wegie Wigo nigetha tucokereria na tuonekana ngita citu bari no cirĩ fiti thiini wa Wigo umenyo kire ureka ni gukuo no shereru mwega muno makiria na driver ni ciikite kindu we ugazumu tene wa 10 okore 20 for 25 rigetho nawe ugikorwo ugikuo no saba tucokererie kwi mundu itago test praise mo ya muno by the way no ririkane ni turakunegereria changamkia Chrissy mwa bura matire marathira muno tondu turamenya rent ni iraguthumbura mutwe wina stress cia kindu gitagwo January na thiini wa ndagika icio 37 tutigari tuhitukitie ndirakwira uhoro wigi changamkia Chrissy. Imagine any time fit tena sana thaisi ya ukoro gikwirira uhoro wigi changamkia Chrissy *236 hash ucoke ciuria hutho muno makire cigimaini na Inoro FM na ogwo niguo kugena mweke either wako inukia 5,000
kana 10,000 kuringana na uria maundu maku magũgikorwo magĩikara. Test twende kazi mama yao. Basa yo yes. Na kigoco gĩcamo Ngai kĩanguere no iki Gũgũtegera ngathongo hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana ĩguoko waku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wasigimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Watu wamesema urudie hapo he. Umwana ni akone rwimbo rũu. Umwana ni akone. He. Twende mama. Gũgũtegera ngathongo hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana ĩguoko waku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wasingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kehoni rũu kĩndogo nĩ rũrathiĩ ta mũndũrũme kĩa kĩhiga kĩa werũ kĩimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokeraho karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ megano nginya mĩkĩke mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wasingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Au mũico ũiguĩkanaga tarĩ speaker wa Meria. Ngai nĩũrĩa maranjerũhia. Nĩkĩ ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũhoreria waku ũrĩa kwerereka wasingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kũigua atĩa Ngai? Ati wananiambia join na urekodi hiyo kigoco. Iko Facebook live, iko YouTube live, hatutoi, iko hapo. Yatuire tahana waerikana kuyoya na iromo nigũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũro kagĩra ndiveite nĩ atĩa yatuire tahana waerikana kuyoya na iromo nigũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikajũria kayũro kagĩra ndiveite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. We kado mathaithana marĩa ndanathaithana ongenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tuwa masharia mukikosa kutuwekea TikTok mukwende haya godrono igwa kaya doa Facebook mararumana tukikosa kuweka TikTok tukwende Gai
gitungano giki giakwa na baba ndagitwire ritwa ngigita Shilo haha niho riri wakwa waimire mitheko yakwa yoimire handu haha gitungano giki giakwa na baba ndagitwire ritwa ngigita Shilo haha niho riri wakwa waimire mitheko yakwa yoimire handu haha ndingiriganirwo gucoka haha wandirikanire kugane wega Emmanuel wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kugane wega Ngai sha wokera Mwana gotire kwaria muno Nikora ndoragio ni andu kwanyu niguo muri athini ona irio cia nda ni thina muciĩ ũyũ koimirĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩ akũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna ũrĩa mũndũ wothe onaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ othe makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna ona ndĩ mũru nĩ ndagũthondekera yaku ũi yakwa nĩyo yora agĩgĩkũhe Mũrungu nĩguo kene acigongona rĩa njino itigũkenia ndogo-inĩ rwĩmbo rũrũ ngĩcimbicaga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Daddy wa power nĩkĩngĩkũhe Mũrungu nĩguo kene acigongona rĩa njino itigũkenia ndogo-inĩ rwĩmbo rũrũ ngĩcimbicaga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Daddy wa power Jehova nĩ ndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power Ngai Nyandarua true sana kuona tena sana katakata hizo vitu weka TikTok my friend thank you da thank you brother Raskago wani wajirua mwirire what you doing James Mbogo what you doing Daddy ndutete kũraya ũkahonokia ũmũthĩ ndĩ hinya nderora no ngũgocire Jehova nĩ ndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power Sawa enda kwanza ufanye facial we noma sana Jehova nĩ ndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power Jehova nĩ ndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power
yaku na ihoru nguthaithe tungigirikaga tondu Ngai wakwa ndimwiya vavona wanyona ndoka nguthaithe ndinyihitie ndukandwire na marakara wamenya ati nie ndi rũkũngũ rwa thĩ nawe niwe wakũmbanirie moto wa kuotea mbali watu wa Githunguri niĩ ndĩtĩrio na rũkũngũ ndĩ mũndũ warĩ ũmbarĩ ũthũ thĩno yo Saitani arĩ mũgeria ngoro ciarĩa kwendi atũire itanaga na niĩ tondũ ndendaga tumĩranie ngoro ũngĩrakara ũndirike baba nĩkũra ingĩũra na ndioneke nĩndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro ĩhana yaku no thĩna wakwa nĩ atĩ Ngai tũtirĩ arĩũmba rĩmwe nawe we nduombirwo nĩ niĩ wombire ndwaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana ta niĩ wa mũtumia Ngai kaingĩ gĩtuĩka mũtheru atĩa kũu nĩ kwambatĩra wĩke ũhoro wanakinya hau kwenda kũgwa moko-inĩ maku we ũtuaga mũndũ mũthingu torĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mwĩrĩ ayoete ate 1 2 3 Samara mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda wona cianda wega thaa 10 nĩ ũgũkomenyithio nĩ Aunty Fidelis Wang'ang'a igoti nene kũhinga akaunti cia bengi cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi mũtumia na ciana ciake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok kuga gũtirĩ mũrutwo ũkwaga mweke wa kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na cira wĩgiĩ kũũragwo kwa mwonjoria ũmwe mwena wa Naivasha kuoya mwerekera mwerũ ona cienda wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka kenda Aunty Fidelis Wang'ang'a ũkana mohoro macio na acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩrathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda kũnyuguta merũ kũnyuguta araugire nĩ kwa ũyũ ti wa gwĩthũngũria ũyũ ti no Just please tũtigerie ndagĩka ta ithano ũguo no hena kĩrĩa ngwendaga gũkũria nĩ ũkoragwo na nyĩmbo ciaku we mwenyewe na rũrĩa tũkũringĩte 1 2 1 2 tiguo nĩ wĩnaga mohiki nĩ wĩnaga mohiki mohiki nĩ nyinaga rũracio kũndũ guothe kũrenda kĩgoco we no ti irabu-inĩ irabu nĩ kwendaga kĩgoco kidogo nĩ kwega gũtigĩre njoĩ mwena ũcio gĩthaa gĩa thaa kenda ũguo twenda ka rĩu kĩgoco twarĩkia kũrĩha mbirũ twendaga kũhonoka rũmboko-inĩ tũrega mũno nĩ wĩra ndutĩirwo nĩ rwaku rũu nawe tokio ndĩrakĩũria nĩgetha tone aroinire wega nĩ wĩra arutĩirwo mwĩrĩ tu ũngĩmuonire like 2 years ago rĩ kidogo ndĩkoĩ nĩ mũtumia by the way mũtumia nĩ minister wa kanitha by the way nĩ ahunjagia test ithe tiguo ona mũgambo nĩ ũrauga hena rũmbo rũinagwo atĩrĩrĩ wanyonire ndĩvero-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia ndirĩ wega koguo ndikwenda gũconorithia mwene rwĩmbo mwana gũtũĩ rwangĩka ngũmũinĩra mũthĩ noke
mwainera rocio noke tondu gwatha igoro na thĩ gũtirĩ ũngĩ wana mwene gũtirĩ ũndũ ahana ona ũngĩina ũru rĩ yo wĩikarĩire kũrĩa okire nĩgetha atĩ aigue ũkĩina rwĩmbo rwake ũru rũtiũĩkaine tia gũtheka njothekagĩrĩra mũndũ ũru mwĩnira nĩ celeb Ngai tesi ndoĩ rwĩmbo rwa Jeff Muga ndauga ndarũĩ wega kana hatirĩ mahĩtia kũrigwo yes ũkĩrũmenya itiguo ũthiĩ ũrwethe ĩyo nĩ challenge ya kwĩbundithia exactly thank you Tess hena andũ arĩa tũkwenda kũgeithia tũinamĩrĩrie ũguo tũkĩinũkaga ũguo nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa mũno ageithĩke nĩ ũndũ wa mĩata ũguo mũndũ ũkũhe rũtha nĩ moigeria mĩaka yothe kĩu kĩhiko kĩrotura amen Ngai na ngeithie fan mĩaka nĩ mĩingĩ na ngeithia andũ arĩa othe makendete wĩini wakwa na ngĩmere magethi harĩa YouTube channel ya mũndũ wĩtwo Tess Praise mani subscribe merorere nyĩmbo iria ciothe cikĩrĩ hau na Ngai wa muoyo nĩ ekũmarathima. Thank you so much for coming. Thank you. Twakena mũno githitigo nĩ twakena mũno na uma na your friend no ngeithia andũ erĩ nani oka hau no ngũmũria kĩũria ngwenda kũgeithia rĩrĩ kĩũria gĩtarĩ kĩega kegeithie mũndũ njoĩ ate kegeithie mũndũ ngwenda kũgeithia Gaddafi nĩ mũrata wakwa Kawangware tukageithie Francie Grace France kana fancy Francie Grace ni fan wakwa Francie Grace etagwo France akaigũkĩte haiya kawe gũkũ ndakwĩra ndĩ gũkũ Atire, how are you mama? I'm very fine. Andũ kũrĩa mwena wa TikTok na Facebook nĩ ndona makiuga nĩ makuona gũkũ manjĩra ũkĩmageithie tu mageithie tu reke ndĩmageithie mũno tondũ nĩ kwĩragwo rĩrĩa wona kanya ũgagatũmĩra wega na koguo niĩ ndĩ ta France Grace njuge andũ othe matũthikĩrĩria arĩa othe maina na ithuĩ na nĩ hena andũ arĩa nginya mahonokero Ngai macaria Ngai wa muoyo marathime na niĩ rĩu rĩ ndigĩtagwo France Grace na nĩ nyinaga toe kidogo no ndũkĩrĩ mũhonoku niĩ rĩ nĩ honokete na ngenda mwathani tondũ nĩwe wakĩhonokirie Thank you. Kĩndũ ndĩrenda kũrĩa niĩ nyendete mũcene mũcene nĩ mwega na ndwendaga igũta nyendete mũcene ma Kai nĩ TikTok ndĩ TikTok karĩ kĩ ũratheka ũrĩa ũnjoĩ ũria kĩũria direct ũria kĩũria kĩ ũrenda kũria andũ a YouTube Facebook mũkonjete njũria atĩa twakuona TikTok mũno kĩhinda kĩrarĩ ho ndakwĩra nareke ngwĩre Francie Grace nĩ ũkwenda kwaria ũhoro ũcio kana tũtige ũhoro ũcio rĩ no nyende kwaria na tondũ nĩndĩramenya nĩ ũrĩkũ ũroria rĩ no nyende kwaria no kwa ihinda rĩrĩ ndikwaria tondũ ndahota kwaria muge nĩ niĩ ndahenania ũria watũmire mbica aca Odeka kwĩre njoĩ ndatũmire mbica ndiatũmire mbica ningĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ Stylo ndendrĩ we nĩ ũgũthũkia ceceni atakĩgwetirwo arĩa tũratigwo nja rĩ niĩ nyendete mũcene tiwe reke ngwĩre atĩrĩrĩ we no tũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ no he handũ tũtangĩkinya we nĩ AI na Ngai nĩ mwega no ũhoro wa Stylo Daddy nĩ ũmoĩ maũndũ ma Stylo Daddy rĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ rĩmwe ũgakĩaria ma nĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ na nĩ wega hĩndĩ ciothe rĩ ũkamenyeraga kwaria ũndũ ũrĩa ũramenya wĩna ũngai na nĩ wa ma ndũkanakue maheni ũgĩciria atĩ Ngai ndarona Ngai nĩendete ma na koguo na ningĩ tiga gũkĩaria rĩ aria kũrehe nyendete mũcene ngemena tũgwĩte wiki ĩno ĩngĩ baby how is your next week Ngonire harĩa ũguo ndauga Ngai ekau ĩyo nyama gĩturenga indo no njuge atĩrĩrĩ reke njuge kiugo gĩkĩ njuge atĩ o mũndũ rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa umire na o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwa thaa ici nĩ arĩ rũgano rwa kũnene na koguo rĩ ũrĩa umbũragia mbĩrĩra cia tene we nĩ wonungagĩrĩra nĩwe ũrathiĩ kũgĩta hiyo simu bana tio gũthũkia content ya next week
twinake next week atuheruka no gano gothe ukwenda tutigire thikiriria o wenyewe oa akomenya kugogo na kugogewa na ni kugogewa na ni hiyo hapana si tunajua kama wewe sijui hiyo ndio yako nyuma ndio yako nyuma mimi ndio ndio sasa basi kidogo imemwacha wewe umesema umeuliza wewe uligoga niligogewo no gakiuga atiriri ngwire no menya goro rimwe nire maundu maingi no gikiuga atiriri ni mwaka wa 2026 na ndire uru na mundu turagwetha next week mujethe thank you na by the way inyuothe muri ahujia si ndio ginyane ahujagia atiriri ni evangelist kwa jaru ona wa stairo dediri ndandre ginya na jugune ndete musene no aigwa kwina stairo daddy ihenya thank you ndo agutucerera giwa mwe murathime we'll have you next week of course thank you and twendete muno by the way thank you so much no kinyirio hau may the Lord bless you so much Pinuke my love. Haya basi atire ndutagaja jitego jo mwanya thira rucio no muthenya na igoka haha tuthina bene tabarira ya kuihuria remu icogetwo jomo wa kiharu. Haya ndenda riri nie njuge bye nigetha tunegererie riri nawe ngunegererie no nigetha ndimutige nigetha murugie nginya itha jitagwo macaria itune turete tugire turi ya kiharu. Haya rehe muthuri uyu hi Juguna hi habari zenu amwe ucio ukuiraga ni uri kubiu ndemuhone na maitho uria guy twahonoka haha giregete taru tuhonokete no she's so good oh my god ruti twatiga maundu mathi na twahonoka reure uria nake ni wakiri jabu mugago gitetane ati aigwero akarukeino tase uga roi anyararithia mwini ule ukiriria enehu atiriri na ni njuge njitagwo atia riu tuthie aje asa ni njitagwo Njuguna wa Singapore eni ni thaa 10 na mugambo ucio raiguika ni mugane Singapore na babanish jambo na kiharu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro hwainĩ. Igoti nene kuhinga akaunti cia bengi cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi mutumia wake undu mwe na ciana. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Professor Julius Bitok kuga gutire murutwo kwaga mweke wa kuingira kirathi kia grade ya 10 na cira wegie kuragwo kwa monjorio mwe mwena wa Naivasha kuoya mwerekera mweru. I want to say that all the 1.1 million learners have been placed in a school somewhere. Of course, there are still those who are attempting to change, to request for revision. Hii program ya Nyota itafaidi vijana 820,000. Wale wengine wakiketi wakiongea, hata sisi tunataka watu wa pwani waketi mezani tuweze kujadili maendeleo ya pwani na tujadili vile siasa ya mwaka 2027 itapangwa. Andũ merutite wira wa moko kana arĩa merutira wira ta wa gucinirira, wira wa mechanic, ona wira wa kuruga, ona wira wa guthondeka nguo, wira ucio wina mbeca. Kwoguo muciari we wi hau rehe mwana waku erute kothi, na kothi ni uratwara mwana nginya kamutwara thi cia kuraya. Amukira ngethi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Igoti nene nirihingithitie akaunti cia bengi cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi agikuruhanio na ciiko cia ungumania. Hamwe na ingi ihingithitio ni akaunti cia mutumia wake, ciana ciake na andu angi 10 aria makuruhanitio na ngukumio ya muigana wa ciringi milioni 800 ma 13 watho uyu urutetwo kurumirira ihoya riraikitio ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC iria irathuthuria gavana uyu
akĩrĩkana egwateire ũtonga ũyũ na njĩra itakũrĩkanĩte wega. Mũkana ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ningĩ ũtuithanio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok augĩte mũtaratara wa kuoya arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 no ũrathiĩ na mbere na ona no wongererwo ihinda nĩguo arutwo othe mahote kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior. Professor Bitok ningĩ nĩorĩtie arutani anene kuoya arutwo othe arĩa marekinyia mathukuru-inĩ mau ma senior, akiuga kũrĩ na mĩeke mĩiganu ya kuoya arutwo othe milioni 1.1 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA. So far we are confident and we know that the numbers are growing slowly, but we are confident that by tomorrow these numbers will up. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, but we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow and don't take more time. Go to school as soon as possible so that by the time that the deadline comes tomorrow you're already in the school. Ekoragia thutha wa gucera thukuru-inĩ wa imwana wa Alliance kuria augĩte gĩcunjĩ kĩa 42% kĩa arutwo maroirwo mathukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa C4. I want to say that all the 1.1 million learners have been placed in a school somewhere. Of course, there are still those who are attempting to change, to request for revision. And the government has said they have up to tomorrow. And there are those who have said, let's wait and see whether we can get a change. But I want to encourage the students to take the schools that they have been given. Every learner in this country has a school. There's no learner here who doesn't have a school. What you only need to do is to confirm. It's only that there are still parents who are optimistic that they can be able to change their schools. And we have opened that window up to tomorrow. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie mũbango-inĩ wa kũheo kĩgĩna gĩa kũmakũria kĩa Nyota. Augĩte nĩ tabarĩra gũkorwo na ũteithio kũrĩ makĩria ma ayuthi 800,000. Aheanire ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũnyagia mũigana wa ciringi milioni 147 kũrĩ onjoria nini kaunti-inĩ cia Machakos, Kitui na Makueni, igongona rĩrĩa riuma kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kaunti-inĩ ya Machakos. Nĩ kĩgĩna kĩrongoreirio kũguna makĩria ma andũ 5,000 kuma kaunti icio ithatũ. Hii program ya Nyota itafaidi vijana 820,000. 820,000 young people are going to benefit from this program of Nyota in the different components that are there. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, this is your program. We are going to make sure that every young person who has a chance is given an opportunity to be part of this program. Hakuna mtu atapendekezwa na mwingine. Hakuna mtu atapata kuwa kwa hii program kwa sababu ya kujua mtu fulani. Sio lazima ujue mbunge ama governor ama senator ama MCA ama chief. Kila mmoja wenu amejituma na simu yake. Tuthie igoti-inĩ mwena wa Naivasha rĩu na cira ũrĩa ũgũmĩire ndagĩtarĩ ũĩkaine ta Anthony Muchiri arĩ ta mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ya kũragwo kwa mũhũri biacara Susan Wanjikũ Karuku, ngero ĩrĩa yagerirwo tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. Rĩu woete mwerekera mwerũ thutha wa mwarĩ wa nyina kwĩyumĩria na kuga niwe wagerire ngero ĩyo. Muchiri na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa gĩkĩro kĩa intern eyumĩrĩtie mũthĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio mũthĩ ũrĩa Susan oragirwo na kuga niwe wekĩte gĩko kĩu. No thutha wa kiumia kĩmwe mwarĩ wa nyina nake agĩĩtherenda kũrĩ maobitha a ũtuĩria DCI akiuga niwe wagerire ngero ĩyo. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici. Veronica Muthoni eyumĩrĩtie kũrĩ maobitha a ũthuthuria na kuga niwe woragire mũhũri biacara ũyũ na thutha wa kũrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Naivasha mbere ya mũcirithania Alice Towet, rĩu nĩ akanĩte thitango ĩno. You have been charged with manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code, particularly that on 26th of December 2025 at Naivasha Township in Naivasha Sub-County, you unlawfully killed Susan Wanjikũ Karuku. Mũcirithania Towet arutĩte mwerekera wa mwĩkũĩrwo gũcokio rũmande nginyagia tarĩki 27 mweri ũyũ, rĩrĩa mwerekera wa kana nĩ ekũrekererio na bodi ũtanyĩtwo gũkarutwo. Koti itaitisha kwanza ripoti ya probation
kabla haujapatiwa mwelekeo ya bond, na kesi yako itatajwa vile umeelezwa koti nambari 8 hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza, ambayo koti hiyo itatoa mwelekeo wa kesi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mathukuru-inĩ ma secondary na maraga mĩeke ya kũingĩra mathukuru-inĩ ma university nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩ kũgerera mathukuru ma wĩruti wa kothi ici marĩa marĩ matũũra-inĩ, na nĩguo mathayo na ũgĩ wa kũmahotithia gũtura mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ gwata nja bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari thukuru-inĩ wa Kagoto ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati Naikuru, toria mwandĩki witũ Robert wa Maina aratarĩria. Kothi cia moko kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu ya thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikĩhũrĩrwo marebe na njĩra nene ndeto ĩrĩa ĩriũkĩtie mathukuru maya matũũra-inĩ. Aciari thukuru-inĩ wa kothi ici wa Kagoto Technical ũrĩa ũramatagwo nĩ thirikari makiuga gũkũ nĩ kuo cabi njerũ kũrĩ aciari arĩa ciana ciao itanegatĩra tigiti wa kũingĩra mathukuru ma university. No tũngerwa thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri, andũ arĩa marutĩte wĩra wa moko kana arĩa merutĩra wĩra ta wa gũcinĩrĩra, wĩra wa mechanic, ona wĩra wa kũruga, ona wĩra wa gũthondeka nguo, wĩra ũcio wĩna mbeca. Koguo mũciari we wĩ hau, rehe mwana waku erute kothi, na kothi ĩno ũratwara mwana nginya ĩkamũtwara thĩ cia kũraya. Kothi ici ikĩgwetwo kũgĩa na maciaro manene kũrĩ arĩa maraumagara gwetha mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũgucĩrĩria aciari aingĩ. Kama wazazi nimeangalia before mwanafunzi aendeleze kozi yake, nimeona ni muhimu kwangu nilete mwanafunzi aweze kupata skills hapa Kagoto, kwa sababu tumekuja kuona Kagoto wanaofa the SIDAC, of which hii SIDAC ilianzia kwa CPC, wanafanya practical daily 90% practical na 10% theory. Kiumia gĩthiru arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, President William Ruto nĩeranĩire mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra ona arĩa makoretwo makĩrĩra kothi ici matarĩ na maratathi nĩ megũthĩngĩcĩrwo nĩ thirikari. Ndeto ĩno ĩkĩamũkĩrwo nĩ aciari arĩa gũkinyĩria rĩu mahĩmbĩirie kothi ici. Kothi ici cia moko cina faida kũrĩ ciana, tondũ wa mbere ũngĩrora ciana iria irakorwo ikiumagara na nja wa bũrũri, angĩ mathiaga matarĩ na kothi mangĩonania atĩ ndĩna karatathi gaka nĩndathomire kothi fulani, no ena karatathi kau ona umagara na kũu nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩhwo wega, koguo kothi ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩramũteithia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũndũke gũkũ Nairobi na thirikari nene nĩ yoereire waki wa barabara ya kuma Gĩthũrai 44 gũthiĩ Gĩthũrai gĩa 45 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Nĩ thutha wa barabara ĩyo gũthiganĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, rĩrĩa aikari na ahũthĩri a ngari makoretwo magĩteta gũthũka kwayo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, barabara ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩria aikari ũkinyanĩria. Aikari na atwarithia a ngari hamwe na nduthi mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Roysambu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa waki wa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie Gĩthũrai 44 na Gĩthũrai 45 kwambĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo magĩteta kũritũha kwa mĩhang'o ya ũkinyanĩria kumana ũrĩa yenjekete marima oro hamwe na kwaraha maĩ mũno rĩrĩa kwaura. Etagwo Kĩmani kana Steven, tondũ ongo nĩ ngari citũ nĩ irathũkaga nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, tukutuku citũ igathũka ona kibikibi. Rĩrĩa we ũrenda gwĩkĩra karatũ kega umagare, ũgakora ũrekĩra gambuti kuma gwaku ũthiĩ nginya 44 nĩgetha ũcenjerie kĩratũ 44. Koguo ũndũ ũcio ũrarĩ wa thoni mũno. Na rĩu mena mwĩhoko wa kũhũtha kwa mĩthiĩre wona waki ũyũ warĩka. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa Mũafrika ũguo oka na atũhakikicĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũkĩaria ũhoro wa bara nĩ atwĩrĩte nĩ egwaka bara ĩno, na nĩ twarĩkia kuona Mũafrika nĩ arĩkia kũhingũra bara ĩyo. Tukutuku rĩu tũtigũcoka kũigua mĩgongo ũrĩa tũraiguaga, nduthi nĩ irĩthiaga wega. Barabara nĩ ikũgacĩra na bado no igacĩrĩte. Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mũafrika augĩte oete ikinya rĩa gũthondeka barabara ĩno ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kura thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkururia kũigua kĩrĩro kĩa aikari. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ bara njũru mũno, ĩgatatiza usafiri wa andũ a nduthi, wa andũ a tuktuk nginya andũ a magũrũ. Nĩ ũndũ wa ũguo bara ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩhingũra nĩgetha yakwo contractor site, na nĩ atwĩra atĩ thutha wa mĩeri 3 nĩ kũrarĩkĩtie
gũthũkie bareno ĩgĩkĩrwo rami yothe na njuge bareno yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ county no thutha wa county gũikara matathondekete bareno tũroiga no nginya tũmĩethere ũteithio kũndũ kũngĩ ndĩraria na kura na marauga nĩ megũka gũthondeka bareno na rĩu maũndũ mau mothe mĩbango yothe nĩ tũkinyanĩirie nĩ wakĩaugĩte gũkũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ reke njuge hĩndĩ ya contract gũkorwo site agĩaka no nyende kwĩra andũ arĩa mena yosik kana mena biacara thĩinĩ wa bara metĩkĩre kweheria nĩgetha bara yakĩke na matikae mũndũ gwĩtwo contract hard time nĩ tũmerĩte for the time being mambe meherie yosik gũtirĩ anake mekwo kuma kũndũ kũu okorwo nĩ Gĩthũrai mekwo anake a Gĩthũrai okorwo nĩ Zimmerman anake a Zimmerman nĩo mahetwo wĩra ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathan Kamau. Ngwatanĩro ya ambunge mwena wa gĩcũa-inĩ maugĩte nĩ nginyagia makuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩgiĩ ngwatanĩro cia ũteti mwaka-inĩ ũkĩte wa gĩthurano wa 2027 na makĩarĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe marĩ mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Ambunge maugĩte gwa kahinda karaya nĩ makoretwo magĩikio nja. Rĩu mathiĩte na mbere na kuga nĩ nginyagia Minister wa Wenji wa Mahiga Hassan Joho akorwo agĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩno ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Makĩaria thĩinĩ wa gĩikaro kĩa hamwe nyũmba-inĩ ya KMA gũkũ Mombasa, ambunge aya moigĩte nĩ nginya makuruhanio mĩario-inĩ yothe ya gũthondeka thirikari na mĩbango ya ũthii wa na mbere makiuga matigwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha. Naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwenyanje, mwenyekiti wa CPG Coast Parliamentary Group. Katika hizo negotiations tables, cost lazima iweko na representation yake. Negotiations upande wote kisiasa, kimaendeleo, wabunge wetu lazima wajumuishwe, wahusishwe na waweko katika hizo meza. Kwa hivyo sisi tunasema bado tuko katika broad based government na tunaunga mkono masuala yote ya kuzungumza. Lazima watu wazungumze. Hakuna chama kimoja ambazo kinaweza kutengeza serikali ama utawala bila kushikana na vyama vingine. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Oho mathiĩte na mbere na kuga nĩ mekũnyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto. Tumeona kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na kwa William Ruto tumekubaliana wote consensus kwamba tutamshika mkono na tutampatia 2 term. Lakini kwa yale mengine, wale wengine wakiketi wakiongea, hata sisi tunataka watu wa pwani waketi mezani tuweze kujadili maendeleo ya pwani na tujadili vile siasa ya mwaka 2027 itapangwa. Ajumbe aya moigĩte nĩ nginya Minister wa Wenji wa Mahiga Magoro niwe Ali Hassan Joho akorwo thĩinĩ wa metha ya mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA. The cost has contributed heavily for ODM to be where it is. And there is nothing they can talk about ODM without cost. So one of the deliberations, Waziri Ali Hassan Joho must be on that negotiating table. The second thing is, just as my fellow colleagues have said, we have come together this time as cost people, not as party. They say divided you fall and united we stand. You stand. Here we are standing. Hamwe noguo mathiĩte na mbere na kuga nĩ nginya makuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ciothe iria cigũthondekwo kwambĩka gĩtama gĩa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani, especially katika meza ya mazungumzo. This time round tumesema pwani ni lazima ikue katikati ya haya mazungumzo. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku augĩte thirikari gũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo nĩguo ikũre kuma ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Augĩte mĩaka-inĩ ya nahau kabere rũrĩrĩ rwa Kabi rũtirakumĩtie gĩthomo ĩndĩ marekĩrĩire ndeto ya ũrĩithia wa mahiũ na arĩtie rĩrĩ namba ya airĩtu arĩa maramũkĩra mathomo kaunti-inĩ ya Kajiado yambatĩrĩte na makandĩkithia maumĩrĩra mega. I will continue as the governor of this county to champion education. We have had several, we have our annual event that we normally dub NITA 1, NITA 2, now going to NITA 3, where all our principal directors of education, chairs of the boards come together to discuss performance of schools in Kajiado. I am happy that that coming together of the various education stakeholders have continuously improved performance in Kajiado. We in the Man Nation have suffered a tragedy in the past. 10.5, we are still moving on there and it is achievable. This excellent performance shows that and convinces us as leaders that investment to the girl child is worth it and it's very important, and we are very grateful because the leaders in this county have also embraced education. The
parents have embraced education for girls, and everyone now is sending their girls to school. Na riboti ya kuma Kajiado niwe gututirihira mohoro maitu maitha riri ukwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 11 ukinyitanira na muruna wakwa Jeff Muga wa Waithira. Tukigena na hwaini mwega ni njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. M-Pesa Foundation unyitanĩri na